International Day of Sign Languages na ni muthenya wakorirwo ukiambiririo ni United na kwaria na njira makiigua Roma kuo ni muthenya ukoragwo kwio koragwo makige gwira kindu na no ukorwo egi koragwo thiria tukoragwo na mundu ugwitwo agituigwa live ni muthenya of sign akinya ni na kerekari ya mbere na rero tugukorwo tugikirora kindu gia fata urimi na kigena kaigi wa urimi kana ne twari horo wa kindu gigwitwo agriculture igi o population irakura ni tubatara gukorwo haurire turakuhotira maria maturigiceirie cia gukorwo tugika ola ni kuri na bio murimi agihota mbegu ciake aciona o energy korwo tugikinyithania sustainable tondu to kurima gwika ni kurima makiri tuteguthukia maria maturigiceirie koguo ni ciegie mimera ciegie mbegu try kindu gigwitwo renewable kari mana solar tugitaririo ni eko premi wa kindu gigwitwo na process kindu gigwitwo ona kirora na dena ataramu akwa ari gukorwo nginyitanira nao mwena wa Green Life Protection Africa na twina Mary Mwaura ni tugikigaya na kiri na rä kerekari ya keri twari horo wa kindu gititimurite bururi ino na njira nene muno makiria kindu gigwitwo thire kana adete na ni tukurora ati mathiri mako na kwina non performing loans na twina thina munene mafegi tuge mundu wothe gukombera tuge ni ciringi igana ni kuri na ciringi around 7 riria kinya to that level na kuratwika gutire kwagia. This is the highest level ikinyete hau ya bad loans wakinya haha tondu tuonaga maundu mangi tari at highest solution na mayari tugukorwo twiha in the near future tukuria na tukorwo tugiki tafadhali tukuhaririria uguo tugukorwo tukinyitanira
mwiroreri witũ kana nĩguo tũnyitane na mũgeni witũ Michael Kamau twinake tonda kwĩra na twĩna Mary Mwaura na Mary nĩwe kwamba gũkorwo hana atia Mary ũhoro waku yes ndagwa ene la kuli kabesa nyingi yes maundu ma pollution maundu ma greenhouse energy riu kwina urugari muingi season ya cold ni arihoka ni gukuria irio throughout the year omega muno na Reiwa mbura teregeire iguru tugeithie hare kamera namba he maritwa njitagwo Michael Kamau na ithuĩ na ndawa cia kũgitĩra tambi thĩinĩ wa mĩmera nyumĩte kũndũ gũkũ gwitũ Kiambu Kiambu yes na kumarora nĩ ũndũ wa ikorwo cikĩmathumbũra thĩinĩ wa mĩgũnda yao yes yes wa energy kwa kahinda kaigana atia for like the last 10 years Orado ta lift we nao andu mararuta andu mai cooking andu a biogas no mahitia maitagiuga architect meyonere na mamenye because you know most people are na njira ingirira hatondu kaingi wicire tuyo horo wa murimi tugaga mbegu fertilizer na maundu turenda gukorwo twinaguo gwa kahinda karaihu ungiona murimi wothe ni ahuthagira mai yes aiko ni gwikira petro guita mai mugunda cost iyo nikio orona how turaka mini ugakora ndarahota kugura mbegu njega tondu cost ya kuhura mai e iguru nenda gukama ndari na mai mahiu mai besha kuriha energy you already have it to cut cost into zero okay ukomi 20 years unaona in 20 years saved the cost okay and then party yes okay input cia mugunda turari uhoro wa mbegu na yes hakinya ni sustainability agwa kahinda okay ciekuona nĩ murimi kinya ikinya rĩu rĩngĩ ya kuhinda rĩrĩ ni uhoro ta wa hĩndĩ ũrenda gũcihũthĩra rĩ okorwo nĩ hĩndĩ ũrahũthĩra ndawa rĩ ũkamenya nĩ hĩndĩ rĩrĩkũ wagĩrĩirwo kũhũthĩra ndawa kana okorwo nĩ fertilizer ni ukinya ndĩrenda kũmenya fertilizer ni ya kũhanda kũnyitana na ndĩreka okorwo nĩ ndawa ya tũtambi kumĩona na njĩra ĩrĩkũ so ni ũndũ mũrimi agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya nĩ gĩthomo agĩrĩirwo gũkorwo nakĩo thĩinĩ wake na nĩ ũndũ tuge in general okay ni ndawa ni ũndũ ũgũciona na ihenya gĩthiĩte na mbere ĩgĩtambaga na life rate tia gũkorwo tukihunjia ni imbuta ici twa cia ndawa cio okay tukorwo twakinyira arimi haria mari ta for example ku Kiambu tuna ikundi
them heria maramenya niki Gari horo wa energy kana muno thitima no kuri ya kuri shirie Yes. ne yes the ground Example, if you people already those bio how mugoda wena west kitchen yako nayo igakuhe ya water pump ise basically muremi maisha kwena cooling iria rigatigathuke haraka vegetable how darathi hadhara. Okay. So basically what you're looking at apunguze hasara, save besa family and you can okay. Yeah. Kwa this tuna biogas, Yeah. tuna solar. yes. Okay. Na tuna e-cooking ni area kwena area mararuga na solar. For example tuna Shukuru Kajiado county twekirete e-cooking makahuthira solar kurugira Shukuru na mathafuria macio manene nona no cost ni athira ndukuhuthira fuel irathukia riera ndukuhuthira firewood ni expensive but when you do e-cooking so and then also kuruga na thitima ti hathara yothe kuna air fryer cirahuthira cooker ciana cia Shukuru cirahuthira induction cooker irahuthira wena ciringi 20 no ruge githeri for 6 liters or 6 kgs for a whole family and it is cheaper gutiri kundu we have a place called Abere na we food yeah. Quality. quality. Ni ukuhota kugia na mbia cia kugura quality. Yes. Undu ni tuonete ugi translate ground in that murimi ni ahota ku access na ni arahota kugia na quality. Yes. Heuri ithu ta kambuni ya Green Life Ray ni tuhotete gukorwo na tugi provide the quality products cia ira murimi arahuthira. For example, tuge ni pesticide quality turamiaria na njira eno korwo ni murimi uri huthagira pesticide kuraga tutambi maybe tumithemba 5 akahuthira pesticide mithemba 5 ithu ta Green Life tukite na pesticide imwe iri rahura. For example, kwa murimi wa mbembe irahota kuraga kigunyo giki kiika kigunyo kiika in the early stage. Kuga atia ni kuga ati product na njira eno na njira ya tene like very early stage ya mbembe yuraka ka product ati yo what product akota kumihudira hidi zigira kana ke asha. Okay. Tukiaria uhoro wa kwena accessibility na quality ya product inacio na nicie kuo nginya market ni cio kuo murimi wothe ni akuhota ku access haria ari. Yeah. Mukaga na murimi munini ni akuhota make sense tondu ti arimi othe mena. Yes. no ugithi kugura pia goro turutite wira na utoka develop kidu gitagwa pay as you go ukariha kahora uka afford pump yeyo. Secondly, we are working with can you develop a product ya murimi anaweza kulipa polepole kidogo kidogo kahora. So unaona anapata access and affordability. Murimi ucio agiona pump yeyo ni akahota ku grow irio and you have water throughout the year atalima Yo kurima kugo wina mbia iraingira. exactly. And then you have the
we have shallow wells. Pump yake ni ndogo. Me iguru. Ugithie Kajiado mai me konene, ugithie Githii mai me hakuhi. Unaona pumps ni tofauti. Mokaga magaguthimira, magakwira pump ĩrĩa ũkũhitaji, panels cigana na mokaga na warranty. Aria tokaga Githii na communities, ukona mundu gwake ena panels nyingĩ no nerakwira ciraruta wĩra. Niki? Aja source the correct person. Panels ni ici. Ici solar panels ci iguru. Ici mwonaga kũrĩa mundu athiaga China akarehe indo. Is not an expert. Ndũrĩtie ũgacikĩra ikaga kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Expert ya tũramarehera kwa jaga ina warranty ona the farmer the correct item. Na nĩguo ndĩraiga mũrĩmi angĩoka hau nĩ egũthoma na nĩ akahota kũfollow reliable na ndoka as well. Na hari ori komat kuri ori tondu wito Kajiado murimi ni ahota gukorwo hi ena ni withe to visite mbura kundu gutiganite hi ni gubatara uhoro wa mbegu ri ni ukoragwo na areas urauga Kajiado ni ukoragwo na tofauti Kiambu mbembe tikuo ikwando kuria highlands ni ukoragwo na muthemba ucio no muthemba ta ndawa ri kiria kia mbembe ndori no kio mwetu haha kiria amenya mbegu ni iri kwa arahuthira ri ndawa iria arahuthira ri akamihuthira tene tondu kiunyo no kiria no kimwe so na ithu ta Green Life tuna ndawa iria maybe tukamerethera makiria hindi yo ya agitech ni tuna ndawa iria maratumira kwa ihinda inini na cine alafu ni pocket friendly so ati ni ndawa arahuthira katawa kanini alafu gatawa gaka akahuthira ni kena raithi so murimi uria ni akuona kindu after kiria ararima ni anacokia kindu muhuko wake so that is the aim itu ni Nijue field show ni ikora na gori ni ithuĩ kwanja rĩu wĩrĩ tondũ kũnegena kwanja ta rĩu ici arĩa mararia na arĩmi a gĩtũngũrũ matũiguĩre tha nĩ gĩgũtũnina nĩ ra support kĩndũ gĩgwĩtwo energy gutigira ati murimi ni ahuthirwo ni maundu maya ni kuri as Kenya policies we have all the on paper. Yeah, but now the challenge them. For example, in that clean energy village, we invited an institution called Latia. Mafundithia arĩmi kurima indo ici turaiga ta fertilizer ni mekaga hau ici renewable energy makanyitithania research ĩrĩa ĩkĩtwo na policy magoka makaiga let's implement it and test it. Policy tutire ho Kenya kwena athomi aingĩ across Africa to work. We come at latitude. This is when how do you do from this one? We have eclectics. Tengeneza software ukotapanda hii date crop ina ndo hii hapa. Hiyo ni technology. Uta harvest hii siku. This is the amount of money that you will make. Okohudhira. That's another policy issues ni siku adekwa no mugutire mundu reka actually. Urasi disconnect kora. Yes. How now implementation now part and that's when we coming in tukaiga maendeleo maya no makaturute na arimi aya nao matigatuangushe yani nyosio arimi sidhani wanaweza but you see there's some farmers I was even talking to them first of awajui unakuta mkulima anateseka sana for example kwa mali kama Mwea anatumia mbegu ya mkulima wako Kiambu Mwea kumekauka they need drought resistant varieties kama for example unaona kana
but sasa ukakora iko na gitunguru unakuta if it's an eighth anaweza kuta anatoa gunia moja, mtu mwingine anatoa 30 bags. Kwa nini? Mbegu ulipanda mbaya, hauna the relevant technology. Duramenya maundu macio mothe, duramenya maundu ma farm management ni ugo afure gap. Yes. Ginya ground. When you thia ground kaiki. Ntothia ground muno, na turinta na arimi muno. Information ni arimi ni makomagite muno. Na arimi ni makom. Na that's why tuthi kuri kwenda kuri mawega. Hindi turamishia kana hindi ya maroka hindi kana hindi turamathomithia ri ni yukagia muno hadi marathomithio ketuke thĩinĩ wa Kenya kiria arimi aingĩ magaga ni kumenya niki magirwo gwika hinda rĩrĩ kana atia ti arimi aingĩ othe makorwo makimenya niki magirwo gwika hindi yagĩrĩire considering mahinda ni maracenjia riera mai ni maraga thoko ni raga uko suppose agirwo gutumira dawa fulani wata ukora we araka all wrong arahuthira dawa ile tario maybe akahuthira cost nene muno agathi cost nene muno kuraga maybe pest fulani kana murimu fulani muta amenye no kadaka mwe a wrong way twarie generally ni thina wa arimi kana ni thina wa Kenya tondu wa riri ni njumwo na cemania na mundu wina kana ni tuonaga Akenya ni tuna doubt yana riu ora iko ni masina ni gweka ile tukanini ego kakunjira atia ni thina wa arimi kana I feel like generally Akenya there's a problem trust to know the isagi ciothe kana solar panels na ni ria gathokia thukuma that was there and now they are very different. For example, if it is solar powered kuna jua the irrigation system that will make your work easy no kuna murumire arugamirio waine na faifo ya mai ahe mai kana nigetha igwe nginya ni aruta wira na ni anoga and atakwambia kama expert when ukimwagia maji mimea kukua na jua unaichoma na unaiharibu kuna masauna style unatumia maji mingi but irrigation system neto wetu nini kuna technology yako kwa gwekera dawa hanini ona hiya Nairobi ni ukuona turari irio sina dawa nyingi matiramenya no matirereka aya ketombe tuikirie tugicokire ni njui guthomithia andu ni kahora tondu mundu we kaundu kagareheirwo kahora tukuja what are the processes no twari horo wa kindu gigwitwo urimi mwega na mugaciru na urimi ukurio nginya ruciu kugo twambe tuikirie tucokerie tuthina mbere na ataramu itu ndukae guthie haraya. Kenya's trusted newspaper is making history as the first daily to go fully digital by transitioning from print completely new to experience it. It's new in the future. Just real-time updates. This is a leap towards innovation. Download the PD app daily that moves with you. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku.
Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinashara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo, na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi. Ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti-inĩ check, kobokobo nĩ check. Hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩguo Icokeria Kameme TV tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria nawe mũthĩ arĩ wa megwĩtwo arĩmi mao na gũkagĩa na njĩra ingĩ cia gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo production ta energy. To nginya ũhũthĩre thitima, kwĩna solar, kwĩna biogas na ũkahota gũkorwo gwĩka maũndũ maku na kĩrĩa ũrona ĩthe mbeca ũkorwo wĩ indo quality cia mũgũnda waku, angĩkorwo nĩ mbegũ, angĩkorwo nĩ fertilizer, na mũno makĩria nĩ ũkũgĩa na ũmenyo rĩrĩa ũkũngana na arĩmi arĩa angĩ, na nĩ tũkwaria ũhoro wa maũndũ mau mothe tũgĩthiaga na mbere. No mbere ndaya ngũmenyithie ciĩgiĩ ũhoro ũgwĩtwo mũgithi kũrĩa mwena wa club BVB, kũu nĩ kũrĩa mwena wa Meru County. 27th kana Jumamothi Saturday mweri 27 nĩkuo Kameme FM, Kameme TV tũgakorwo tũgĩkũnengeria mũgithi ũcio mwega, na nĩ timu yake gwa kũhihwo mũrio nĩwe First Officer Jeff Njoroge mwenyewe, the pilot na mũndũ ũgwĩtwo DJ Kariza 254, na mũgithi ũgaũkinyĩra live thĩinĩ wa Kameme TV na Kameme FM 27 B, nĩgetha tũnyitanĩre kuo tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria mweri wa September in style, tũkinyĩria Jeff Njoroge na mũndũ ũgwĩtwo DJ Kariza icigĩrĩra iria irigicĩirie kũrĩa guothe ngenda gũkorwo kiuma, onawe tũkuma gũkũ Nairobi tũthiĩ all the way nĩgetha tũgũkorwo tũgĩkinyitanĩra na team ĩyo. Tũgagĩthiĩ na mbere na tũgĩikĩrie nĩ tũkwaragia ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo gũkorwo tũgĩkĩhokana na mũno makĩria gũkorwo arĩmi makĩhĩmbĩria kĩrĩa kĩroka kĩerũ, tondũ nĩ process na ndio mũkoretwo mũkindiri na arĩmi tondũ ona niĩ mwenyewe bathe tũtige kũigĩrĩra arĩmi, onawe ũmenyerete kaũndũ gũgacenjia. Rĩu imaginaga maybe ũmenyerete njĩra fulani ukore nĩ yahingwo, ona the next day ririkanaga maybe nĩ harakwo, tondũ nĩ ũmenyerete process ya gũtake mũrĩmi o kahora nginya ahĩmbĩrie mogarũrũku maya merũ rĩ ĩkoragwo ĩhana atĩa? Mũrĩmi rĩ, ũrĩmi ikenjuga nĩ ũkoragwo na maũndũ maingĩ maracenjia. Yes. Na mũrĩmi athiaga no nginya ũthiĩ ũkĩmũkinyithagia kana ũkĩmũmenyithagia. For example thaa ici rĩ, arĩmi arĩa twarimaga tene twarimaga andũ twarimaga avocado na gũtiarĩ pest ĩmwe yakoragwo thĩinĩ wa avocado.
murimi uri urari matha ici ri murimi uri matha ici ni akoretwo na challenge nene muno to kwina pests ciretwo passia mites ci avocado ini ciumaga ku tutamo tutu ndio avocado magire mbeca niguo ciekuo riu no kuona riu murimi to cio ri before accepted riu ni akirwo kuhura ndawa thiini wa avocado ciake no kinyo umuthomithie umwonie he ndawa itagwo compostera yuragaga mite thiini wa avocado na agakuhura ndekwendia kindu mutwara na njira na muthomithie tutahuraga ndawa kamenyaga atiri stage iri ya ndawa bado no turarora kiria araria getha arimi hane moraga kura ndawa kura ni kura ndawa agiro kura togwe he ndawa ya agiro akaria kindu ya rucio no anyita kama yuki hedi uramotho ara githomo ta giki tureta kiria ye maundu maya mothe turaria horo wamo ni ndawa iria ciukite ni ndawa iria ciukite cina maundu ni ndawa urahuthira kuraga pest mithemba mingi suppose riu murimi ukamuthomithia to nginya huthire ndawa mithemba 5 ina ndawa imwe iretwo billionaire iroraga pest ciothe hamwe kuo ni gathabari it take times but ni makinya o hau yes tuki compare Kenya na mabũrũri maria mangi ma Africa tweha hakinya ni kuhimbiria ola turarang makinya Kenya makoragwo me kindu kieru meciria ni makoragwo gukio but mabũrũri ma got open ideas no gerora technology tukoragwo tuwete adopted so many things na mabũrũri macio magi matikoragwo as open as the same ono gerora social media inputs care dawa yes especially the thoko poro wa thoko tuka sira translate kiria mugethi ihuthira uru kana aguthire uru suppose nduge ni gitongura arima huthire ndawa uru huthire ndawa mithemba mingi cost ikorwo iguru gukira kiria kagetha so ni sira no cirarora kiria ungia kumenya kiria urahuthira hindi ria agirire ri kugetha maybe one kaimo kanini rirwo ni mundu kana ni uma na umenyo wa kumenya kiria ndiria murimi ucio aragia knowledge agia knowledge ni akota kumenya nguthira product imwe no ndahuthira product imwe atrong na ndathi kugetha ndio kuhuthite cost nyingi ko ni fertilizer nguhuthira kanini ko ni ndawa nguhuthira kaimo kanini yes all right na tukirora in terms of skill tondu ni kuri murimi munini kuri wagatagati na ni kuri aria riu anene wale maduo exporters large scale ni okay or not sure completely kona gurehe technology nene no thiko ici ungioka maundu maya ma technology ta ici cia solar ugakora ta biogas kwena kanini kamundu angihuthira mucie kwena nene ingihuthira ta level ya ta ya shukuru ungioka na the same on water so mundu angioka gwaku no mwaka athime fast amenye mahitaji it can meet different level
financial institutions aikodora utakuwa kutuduraiga the biggest marahota afford kindu giki ni marahota kagata ona maundu maya na ni bururi wa Kenya tuhana ati in terms ni turute Kenya twebere dia yoka market ando ni mamioyaga wega fiu uramenya kwena aria moyaga magathi kinya wigaga irio animals indo ta icio cia kuhuthira mucii ona kene urenda nake akorwo na maisha mega maendeleo matigakorwo na fiu na no andu othe nikio turega turathi indo ta ici ta exhibition nigetha andu othe ma access no rikane tene I think it's off topic ni wonaga andu marathi murimo ndiramenyera marona passport ndiramenyera mathe wa gatekeeper wo muno ni tare cartel ni rega twenda uhondo gatekeeping tukamehereria na andu acio maramurera product icio turama verify marehe indo njega andu matikahenio nigetha murimi ahote guthondeka mbeca nyingi na makorwo na maisha mega like everyone else in the country hakinya ni urimi ni challenges iriku murimi ara face hakinya ni maundu ma input yes otoria ngugite ni tukwaritie horo wa challenge ya kumenya ni uhuthiri wa input ici uhuthiri wa input ici na ntwaria tuga murimi uyu ithu ni tuhate provide ici kana masi access na njira iria Kenya but ni ukoraga murimi ucio no akorwo na thina wa maybe resources besha no akorwo kenda kurima kindu fulani na ni maybe na eka ya mwena magitunguru na ni ambia kurima but along the way maybe ono koni akota ni akuremetwo maybe akahatiririo kaya kuhuthira product ici agirire kana ngathikagira shortcut so in challenge imwe arimi mageragira akira shortcut no akorwo maybe ni irrigation korwo iretwo mugondo wa irigate na njira eno maybe akahuthia shortcut gukorwo ci exact uria murimi ucio ara expectaga yes na hakinya ni report duka ni kugete no thirona ati in real sense kana ni motivateaga ona hihi uria thiria arimi kuona okay aya maremire marahuthirie kina maranyihia thia iredia tukoya mu nire rahũthĩra thitima magaika estimate magamitesta 3 years makona eno ni ra save besha versus eno ingi ugakora kwena murimi itoraga iria ndiri kwena kanda imwe gicagi toraga maybe mĩciĩ 5 ukona gwikira maguta ina goro gukira kuhuthira gucharge battery ugakora battery no athie round muthenya mugima ahuthire ciringi 300 no agihuthira petrol akuhuthira 1000 no mwaka turute research first nigetha tugutu advice indo turatwarira andu to test kwanza ya succeed nigetha tuhe andu turamenya andu angi matire affordability ya gwika research andu aria mena megenda goda minene ni makoragwo na on their behalf cost tuone ni hera na ndio ukaginya na indo citagwo incentive andu mamenyete ta discount if you win mundu othe agakorwo mukeni okay kuko ni kwena uthuthuria ucio rathi na mbere yes so when you are amoremi a few rini wa tugeikara third party neko of maybe kana modum invest agriculture yani sector mo esta si mageda ko invest
aria mara urimi ni hinya ngwe kana ukimutwara uru buti ciagireire cio tuhuthere iria ciagireire yes ni investment out of the get kid out of investment area hena mieke minene mingi muno nginya kwi technology position na kinyo the technology kite guteithiriria